Kuringana na uthuthuria uyu mwaka wa 2017 urari muritu muno na moru kuri Akenya. Ni mwaka uria bururi urahuthirire mieri miingi utetini na hindi yo bururi uragumirwo ni ngaragu maundu maria mararituhirie Akenya muturire. Gicunji kia 64 hari igana kia Akenya maugite thogora wa iguru wa muturire niguo urari thina munene ucokereirwo ni githagathago gia kiuteti na gicunji kia 52. Wagi wa mawira ukarumirira na gicunji kia 25. Mugomo wa marigitari onaguo ni ugwetete na gicunji kia 17 hari igana ta umwe wa thina uria urahutirie makiri ma Kenya. Mukurire wa utonga wa bururi ni uraguire kuma gicunji kia 6.1 hari igana nginya gicunji kia 5.5. Muturire ukioneka uri muritu muno icigo-ini cia North Eastern na gicua-ini o hamwe na Nyanza. Uhoro-ini wigie ugitiri gicunji kia 62 kia Kenya marauga ni urari thi gukiringithania na gicunji kia 24 kia Kenya aria mari na woni ngurani. Gicigo kia Nyanza nikio kiragomeirwo ni wagi wa ugitiri na njira nene kirumirirwo ni Nairobi kuona ni ku uteti uracacite. Uthuthuria uyu watafanire gatagati ga tariki 12 na 13 mweri-ini uyu wa Dithemba kuria Kenya 1,005 mataoni na icagi-ini maroririo ciuria. Handu-ini ha Ithano TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.